Haya. Samido gukawa batete haha. Reverend Maina wa OTC. Haya. Sio Reverend Maina wa OTC nioka. Waja asali. Wapi makofi ya waja asali? Thank you. Oto beta koroga moro oguo. Tabai muikarethi tondu Samido nioka. Horerai hanini. Togokai haha. Waja asali. Togokai haha. We, eko tirizoyo. Tirizoka haha. Aria moka tha ici. Tondu riu turenda tugithie gutinia keki ri. Tuthece rugima rwa Samido. Tuthece rugima rwa Waja. Tuthece rugima rwa OTC Monafi. Shiruka Muranga. Eko. Shiruka Muranga bata haha. Twabe to support. Mundu wothe ta supportete mundu gwitwo Triza. Ukai. Othe nginya mutungatiri Cege wa Wiri. Daudi wa Chris. Ruthu wa Mamu. Nimoke haha. Nimoke. Thank you muno ng'ang'a wa matha. Urajira mutungatiri Cege wa Wiri ekona ni gwareti horo igongona riake. Ndiramuona. Igongona riake ni rwari ona ndaiga 8. Hatiri unduki. Ruthu wa Mamu ukai mu support. Karago. Thikiriria haha. Oyo ni Monafi wa bururi. Na igani aguikiriria we. Ruo aruta 50. Ana. Thank you. Na todo mundu aruta 50 wacha to mundu. Mike ni rora mundu wa Ngai. Geithia andu aya Monafi. Thank you muno. Yeah. Mwathani agoco. Chwa. Ngai, ndiraiga Mwathani agoco. Njikai uguo nyondo wa Mwathani. Thank you muno. Njitagwo Reverend Maina OTC. Na ndi muhunjia wa kiugo kia Ngai na hunjagia ndi muhonoku. Na njuge ni ndakena muno. Ni ungeithirie. Etapo tigana tigo kurenga. Ni mahitia manene muno. Pastor Beth. Ni mahitia manene muno. Andu manjuragie kanitha waiga wiku. Andu ha manjurie reke tu ambe agweta kanitha hari uri. Ciuri icio ni ndiraremwo ni gucoki. Ni njui hari uri no kaba mwene yugire. Kana ati Amen. Bwana asifiwe. Kanitha witu ukoragwo haria Northern Bypass. Northern Bypass ni haria ugithie na Ngomongo kana Ngomongo stage. Ukiuma njira ino no ugere haha thutha wa Roasters haha etagwo ndimenyaga kiugitagwo atia thome wakinya hau ni kuri njira thiaga nginya Ruiru na ukimeta na Ruiru uguthii nginya na njira ya Rwaka hau stage itu etagwo Jathaini kana Ngomongo kanitha witu ya ufara wetagwo Shiloh Mountain of Prayers kanitha wetagwo Shiloh Mountain of Prayers. Na niki ugenda kuthikiriria muno muthenya wa Monday na Tuesday na Wednesday ni ngoragwo Kameme na muthoni ona ngikone mathime na Stacy irio-ini cia kiroho ni ndi muhunjagiria thaa 7 nginya tukarikiriria haria thaa 8. Ngai amurathime na mwenda gucera Shiloh mwe karibu na ungijaga muno urigwo ni direction ona no uhurire thimo yakwa we wathi inbox yakwa TikTok jetagwo Pastor Beth wa Cege, Facebook yakwa page etagwo Pastor Beth wa Cege, jetha kou na nigukwirira direction ya kigongona. Mwathani aromurathima aromuhe thayo na no faraine ka na ni kigongona kiega kia andu othe mundu moru na mwega. Eni ukiuma yes na tuwe ufara karibuni sana na Ngai amurathime ndanyiha muno. Asante kirege tumagwite ugu tondu na andu makijuria kanitha wiha na noe mweri wa 7 ni twikaga anniversary riu andu mahota gugate bao na mweri wa 7 ndina ordination ya guthiki wango kingi ya Reverend mweri 6 mweri wa 7. Karibuni sana muthenya ucio. Thank you so much. Asante.
leo mona fi na keneke arie mukimuthikagiriria wega. Karibu sana prophet. Thank you muno. Nie ndie na maundu maingi. No njugire kiugo kiria kia hunjio ni Pastor Beth no korwo Samido ndaima ho ni kiugo kiega muno na kiugo gia kirathimo wa Janyarari ndukambe guthi ukahaka rangu no athie Samido atainite othie Samido atainite kwanja gwethete muno ndiragwetha ndirakuona undu uria ngwendaga kuga mubia kiugo kiria twahunjirio ni kiega muno na ni kiugo kina kirathimo kia Ngai na undu uria ingiuga ni ati ni kuri hindi imwe njikirira tiriza na ihakuye kuhora kireko Wajanyarari thikiriria giki ka hatirisa ni guthii thimu ni kuri hindi imwe andu eri mathire kugwima na ni kiugo kia Bethi ndirekira hinya na hindi ria mathire kugwima ri makiona thwariga mona thwariga ri makimitengeria umwe wari na mugwiri akiratha thwariga thwariga yo toro ni atengeretio muno ri kirapini igikinya handu ikihuma mubia ni uraigua ndirigwa wega muno twi ha thwariga kuhuma thwariga ikihuma ihumite biu igikoma ni tondu wa kuhuma mundu ria wonete thwariga ri akiuga tondu ri ni twamenyita twambe tuiguithanie tutanamba kumithinja uria warathire thwariga akiuga maguru ma thutha ri ni makwa tuiguithanie na kiugo akiuga atiriri nie ndimirathire koguo ma thutha magire gukorwo meki me makwa o hiri maragia ngarari ri maguru ma thutha ni makwa inini riakwa ri nayo thia ri igikorwo ni yahumuka ni kuhume kuhumite igika atia igicomoka ikiura andu acio makiura niki ni nyama sawa makiura niki ni nyama na mugwi gwenda kuga atiriri kana ngwe murata wakwa Teresa we murata wakwa tumite handu hanene ni ukuririkana kwende twaikaraga huruma twetagirira ngari igũithie bei ikinye ciringi 15 tuhote guthie tauni kwi hindi twararagira wena family no na ndi na family kiugo kiria kiario ni Pastor Beth no njugire mutigetikire kiria mukugwima ihinda-ini riri gituike gia kumura tondu ni kuri no theri wetio na mwarehero utheri na mutigetikire kimonyokithio ni mundu gituike gia kura maithori maria mariro ni kana kagundu ni ngwirораgira ngiuka leke matuike me makurehe thayu asante aithe tiguo asante lekei marehe thayu tutikuingirira tukuhoera thayu kiria ugwimite kiria Teresa ugwimite rerai ciana cianyu na mucirere na thayu Ngai amurathime na mwike maundu mega hunjagia haria tauni kireke yakane hunjagia haria tauni OTC na twi hakuye kumwita kihinguro gia kanitha Wajanyarari ni ngoretwo ngimwetha to ni ndirenda ite na unjire ura guthie go UK ni ndirenda guthie nigetha ikorwo ikiria atana muthie nake twina kanitha haha tuguthie nake turaka kanitha haha bypass ya Rwai haria kianda wa Afrosayari na mweri wa gatandatu mweri 15 niguo tukahingura kanitha ucio na ni njui ndamwita ni muguka na ni njui ndamwita ni muguka na ni ndamwita mugetikira guka mweri 15 mweri wa gatandatu twina kanitha munene muno twakite hau kanitha wa bata Ngai amurathime na mwike wega na andu aya ni arata akwa na ndi mendete na ni nguma support na ciringi 50 asante hindi o twatuma yakorwo thimu ni kuhora yahora cia gukorwo ciathie neke nikio twakuhe power bank nigetha ekirire atindikirire karangu ciringi 50 uguo karangu thaici we manana Ngai no aroka hurirai Reverend Maina wa OTC rohiro wega aya o ne nganga wa matha MC ciringi 1000 nganga wa matha Ngai akurathime na wike maundu mega o ne Daudi wa Chris karangu Daudi aranjira ngwire u ati niwe ikiriria ciringi 5000 no anyita oyo ni gutumira tutumagira nguo
niyo tuhumbaga na itukenaga muno niwe niguthii tanathii kamake